Githĩnjĩro-inĩ kĩa Nyongara nĩkuo rũhonge rwa kũramata marĩa maturigicĩirie rwa Dagoretti rũgũrĩtie mũtambo wa gũciarithia thitima kumana na gĩko kĩrĩa kiumaga gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ. Biogas ĩno nini nĩ ĩrutaga thitima ĩkĩhũthĩra kilo 300 o mũthenya ma gĩko kĩrĩa kĩrutagwo nĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga tatha. No gĩthĩnjĩro kĩo kĩenyewe kĩrutaga mũigana wa kuma tani 5 ona nginya rĩngĩ tani 8. Mũrĩithi nĩ athiĩte na mbere kuuga atĩ mangĩhota kwaramia mũtambo ũyũ, hinya wa thitima ũrĩa marĩthondekaga no ũmahotithie gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ wĩra-inĩ wao. Thitima ya KPLC ĩ goro mũno ũũ atĩ ndũngĩhota gũtwarithia kĩganda gĩkĩ na mbere mwena wa kuongerera thogora nĩyo ĩtagwo value addition na gwĩka kĩndũ ta packaging ona gũkinyĩra thoko cia nanja. No rĩu twĩna thitima ĩrĩa ng'ombe ĩyo yenyewe ĩrerutĩra, wĩra ũcio wothe ũrĩrutagwo na raithi. Itanya rĩrĩa rĩho nĩ gũthondeka mũbango mũnene ũrĩa ũgũkuruhania ithĩnjĩro ciothe 4, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene. Ithĩnjĩro ciothe 4 nĩ irutaga makĩria ma tani 30 o mũthenya cia gĩko. Tũrehe mũtambo mũnene ũkũhũthĩra tani ici ciothe na ũngĩruta kuma megawati 2 hiyo na nginya megawati 4 cia thitima iria cingĩhũthĩka gũkũria kĩganda gĩkĩ kĩa nyama, tondũ nĩ kĩganda kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ciongerere kwandĩkanwo kwa wĩra. Thengia ya gũkorwo mũbango ũyũ ũrĩ o ikĩro-inĩ cia kũgeria nĩ wambĩrĩirie kũgucĩrĩria ageni kuma kaunti-inĩ ingĩ magĩũka gũthoma ũrĩa ũraruta wĩra. Hamwe na gũthondeka hinya wa thitima, tabarĩra ĩno ĩngĩkinyanĩra ĩgũkorwo na umithio mũnene harĩ kũgitĩra marĩa maturigicĩirie, amu nĩ ĩkũnina ũhoro wa gũte gĩko ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.